for one another. Arũmĩrĩri a kanitha wa AIC taũni-inĩ ya Narok maugĩte nĩ thoni nene kanitha kũhingwo, makiuga o megũthiĩ na mbere gũthomera nja nginya rĩrĩa thĩna ũyũ ũgathira ũrĩa wanjĩrĩirie Dithemba 1 mwaka mũhĩtũku. Sisi tutaendelea hapo, tuko hatuondoki na hatutaondoka, tutaishi hapo, tutaweka Sunday school yetu hapo na tutaleta sadaka zetu hapo, kazi ya Mungu iendelee. Sioni ulo yote tunavunja tukiwa hapa. We will wait for, hata kama hiyo sababu tunasikia hiyo order tumepewa mpaka September, tutongoje hiyo September. Hatutakufa moyo, lakini tunaendelea kuomba hapa because the main reason tuka hapa ni juu ya kuabudu Mungu. Thina ũyũ ũkoretwo kanitha-inĩ ũyũ kuma Bishop Mwerũ oke mĩeri 7 mĩhĩtũku kũrĩa gwatumũkire ngarari cia kũrĩa mũthikabu ũyũ abatie gũikara, na oho gũkĩrĩkana okire na gũtabania mogarũrũku ma ũtongoria wa kanitha ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtakenetie arũmĩrĩri. Nĩ mahoete mũtongoria wa kanitha wa AIC bũrũri-inĩ oke atuithanie thina ũyũ nĩgetha kanitha ũhingũrwo. Hii jambo limechukua muda mrefu sana tangu last year December. Ningeomba presiding bishop atume watu wake wakuje wajaribu kutatua hii maneno juu ni jambo kidogo. Kanitha wa AIC maugĩte nĩ ũrĩ mĩtaratara yaguo na matigwĩtĩkĩra kanitha wa ũthũkio nĩ ũndũ wa ng'aragu ya andũ kwĩyenda. Rĩu arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ hĩndĩ marauma harĩa megwĩkagĩra igongona kuona makorire kanitha yao ĩhinge, na rĩu maugĩte megũthiĩ na mbere gũthomera haha nginya rĩrĩa kanitha yao ĩkahingũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.